Mami witũ nĩkĩrekire wakĩgarũrũka agĩtuĩka kĩrege mwana mũgima arĩragia ta mwana. Mami witũ nĩkĩ wekire baba nĩ rwĩmbo rũkoragwo rwakĩinĩtwo nĩ Kamande wa Kĩoi hau gatene rũkĩrĩ na mĩaka ĩigana ũna. Waithaka nake agagĩka remix kana akĩenda mũgithi ũrĩa ũkĩaragĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ tondũ nĩ maũndũ makĩhanĩkagĩra bamĩrĩ nyingĩ mũno mũno, ũgakora hihi mũtumia akĩrĩ oho no ithe ũgagĩkora ndakĩrĩ ho. Waithaka agakĩarĩrĩria andũ aingĩ mũno tondũ andũ aingĩ nĩ makĩrigagwo bamĩrĩ he maũndũ mahanĩkaga no matingĩkĩhota kwarĩrĩria ũndũ ũyũ tondũ nĩ ũgĩkoragwo wĩ mũritũ. Ta mũndũ wa hakuhĩ mũno gũkĩmenya ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere agĩkorwo mũciari wa mũtumia na ũrĩa ciana nyingĩ cikĩrũmbũiyaga makĩria. Ĩĩ nĩ rwĩmbo rũrĩa rwakĩamũkĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno tondũ mawoni mao nĩ ngũrani mũno. Tũrona ta Lucy Nyathera akauga atĩrĩ aki Waithaka imegonga dope tondũ gwitũ gũkĩhana ũguo ũrakĩrĩrĩria rwĩmbo-inĩ rũu. Nĩ mawoni make no hena ũngĩ aretwo Ken Kuraya akauga atĩrĩrĩ, ma Waithaka ũnjũragaga na remix ici ciaku. Ũgagĩũka rĩ LD ũrakĩhoya Waithaka agĩcere mwena ũrĩa. Mawoni maku ndiũĩ nĩ marĩkũ? Comment there below.